ngamuhurira twakiaria cia musene cia sisters ginya thaa 8 cio tukuti ule kwira gwata ihiro kamuhurire ne thaa 4 cito itirari mihaka ngamuhurira ginya ithaa riria rikananie ngamutariria kuria ngereire no ria nyonetio no ria manyonetie akahe solution. Kairitu gaka ni gakoma na secret ciakwa nyingi muno. Togo githuku wako ekugaga mwanake ucio kwaragia no wakwa. Hindira turathie thabari mundu rai na plans ni wajiko. Araita ingi muranyona nao tugitheka nao guku. Nyititanetio no wajiko ngareherwo ngamatua kwa. Tondu okorwo he mundu roe kuiga murata ni my sister. Na my sister ndari murata wa thi kana wa iguru. Othe amatuaga aratake. Naona kawira ndari mutumia uyu ratuheire heneno. Aranjiria your sister ni ahete wi ni atumite heo wira. Na no nginya tumuthike wega. My sister ndari na reservation ya mundu wothe. Na hindi ciothe oka hariwe ena turitwa sizes mtoto kabebe niguo kana ni kuhenani mau mangi ni mariku ate kariku mama tondu hindi ciothe ni arendaga kuigua ngoro yaku iganeire ndikaigwe i heart. We have really lost a friend. December birthday yake tondu ikoragwo ya 17 okire na keki mucie no na hindi wari o murwaru akiuga guhe mundu keki ngimwiraga ciugo umwe kwa umwe no ore warugirira raini akero sokoro hau nigetha nyambiririe gukuhe akiariria mami ciugo ciake akiariria baba akiariria nginya ni no kiugo kiringiririkana kia munyaka kana kia ingiririkana nginya umuthi atwirire tuture twendanite na tutikanarekanie na makiria moguo turekanagire. Mami Kairitu waga tuwe wehete wagaciarire miaka 47 years back na we ndwari na mubango koguo mwene mubango no oronire ni wega ayire Kairitu gaka na miaka 47. Njuge thabari ria tuthiete na Wanjiku ndirari huthu tondu kuma muthenya wa mbere 4 months ago riria arwarire ambire agitwaro nginya ni arata thibitari meha Grace na Charity na mami na kumanagia na hau tugathiaga thibitari every day na nigetha tu accommodate ngoro yake ndikaigwe uru tugakoragwo kuo kuma thaa 8 tugatiga mawira maitu mothe nginya utuku na tondu mwana wake Segeda koretwe Kenya thie ndathie kuria kana mundu wothe athie kuria aka make sure ni amuera video makaria na mamu wao nigetha twikire ngoro yake strength ati mamu wanyu ni arathie wega. And one thing that I had promised my sister is that you are going home. Unfortunately I didn't know ati ni tugakorwo tuikarite haha tukiumagaria Wanjiku. Friends, you have stood by us. The bill was too huge. Ona twikomarok Wanjiku oririe ndaova hia ndaigua ndagitari aiga matiko ndekereria thie India ati tondu ndina biru ngimwira Wanjiku waiguira ku na nie ngwirire guku no nginya uma na ni urathie India tikaba tukige ngari citu ciothe kana migunda tondu mwiri waku ndukiigana mbeca ciothe cia thie no. But friends, you chipped in. Ni nguga Ngai wa muoyo murathime tutingirahotire turika. But when people comes together, wonders do happen, miracles do happen. Nguga Ngai witu amwike wega muthakaritie kiko giki kia Wanjiku nginya kwariga kana ni muheshimiwa no ni wendo wanyu support yanyu itukumite tukorwo twi haha. Friends ya Wanjiku, may God bless you. Aingi merutire makaiga tugwikona family, you stood by us since the first day na mukiuga uyu ti thina wanyu ni thina witu
and you took it up to this day. Ugo niko kwira utale na nyumba, utale na family, no utale na arata, you are nothing. No Ngai agutumanire. Gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa muthe gukorwo tu succeedete, tutare na biru ire aratumakitie na tutare na mathina maingi na tugathika tutorete guthika Wanjiku. Ahunjia othe aria mukite thibitari kuria gutuhoera na kwaria ciugo cie muoyo iguru ria mwana witu, Ngai witu aromurathima na tutikariganirwo ni uria mwatwikire wega. Na mungigakinya ni gukinya itena tarire turakinyirio no Wanjiku, Ngai wa muoyo akamuririkana na akamutumanira mutiga na hinyu mukinye kamwisho ati kinya no nginya mwitane na tukomithie mirimu ino miuru yukaga ya gukua finances cia mbeca iria tuthukumite handu hatukenerere miturire itu, tugatwika ni tuguthika ciana citu handu ha aciari makonio marathika ciana. Ngai witu aromurathima na thank you muno. Thank you, asante sana. Rekei tumuhurire ruhe.